Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ũkĩte, makĩria ya andũ 300,000 kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa meandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ wa UHC nĩ megũkorwo makĩamũkĩra kandi ciao cia NHIF rungu rwa thirikari ya kaunti ĩno na mambĩrĩrie gũciĩhũthĩra. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augĩte atĩ kandi ici irĩrũgamagĩrĩra nginyagia mathiko oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ ĩrĩa ĩbataraga gũikara ĩkĩrigitagwo mahinda kwa mahinda. Mũciĩ kũngĩgĩa kĩndũ ta mathiko mũndũ angĩhĩtia kuo, ũcio nĩ thĩna mũnene na nĩ thĩna toguo nĩ gwĩkĩra kandi ĩno ya NHIF kana tiguo andũ aitũ, nĩgetha mũndũ wa NHIF gwaku kũngĩgĩa na thĩna ta ũcio no kandi ũkũnengerana na mũgateithĩrĩrio, gũtirĩ haja ya gũthiĩ gwĩka harambĩ. Kũrĩ mĩrimũ mbere-inĩ tũkandi tũu twa hau tũtaroragwo, he mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo chronic kana mũrimũ ũrĩa ũtũire gũthĩnagia kuma tene. Mũrimũ ũcio ũngĩthiĩ NHIF ya kawaida ndũthondekagwo, mũthiaga mũkeheranio ta mbembe na mboco. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa thibitarĩ ya Karũri Level 4 ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwakwo kwa ihinda rĩa mĩeri 8, Gavana Wamatangi agwetete wĩrutĩri wa thirikari ya kaunti harĩ gũtigĩrĩra aikari nĩ maratangĩkĩrwo harĩ ũgima wa mwĩrĩ hatarĩ kũritũhia mũtaratara ũyũ. Mbeca iria ndĩrarutire tũraiga ici nĩ cia mathibitarĩ nĩ mbeca 1.5 billion. Icio nĩcio mbeca iria tũrahũthĩra gũthondeka mathibitarĩ. Mwezi wa nane ukiisha, sasa nyinyi mnaanza kunilipa ile siku mnasimama hapa. Kana tuko andũ aitũ. Hii siku ingine mimi nitawalipa kujenga, ikifika mwezi wa nane sasa mimi naanza kuwadai. Mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũtũgĩrĩtie waki wa mathibitarĩ kaunti-inĩ ĩno, ĩndĩ no ũikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno gũtigĩrĩra kũrĩ na ndawa cia kũigana mathibitarĩ-inĩ mothe. Thibitarĩ no ĩteithie andũ angĩkorwo kwĩ ndawa, no ti ũrĩ harĩ gĩtanda ũkomete ũguo ona ndũrĩ na mũkũgarũri. Nĩ ndawa ciũke baba, kĩndũ kĩega nĩ ndawa, ndawa tu, maĩ ma kũnyua menamo maingĩ haha ma gwĩthamba moko. Kiumia kĩrĩa tũrorete kĩa mbere twahingũra mathibitarĩ mangĩ 7, kĩu kĩngĩ mangĩ 3, total twĩna mathibitarĩ merĩ cia maigana ũyũ, mathibitarĩ 7. Ihinda-inĩ o rĩu Wamatangi nĩ ahithũrĩtie gũkanjwo gwa kandarathi ciothe cia ngari cia ambulance iria nĩ cia andũ kĩũmbe na iria ikoretwo igĩkomborwo nĩ kaunti ĩno, rĩu akiuga atĩ thirikari ya kaunti ĩno yambĩkĩte mũbango wa gũthondeka iria itũire irĩ thũku cia kaunti. Zile zote zilikuwa na zingine zikakuwa zimeharibika, zimetengenezwa na ziko tayari, lakini His Excellency alikuwa ametuashua hazitarudishiwa kabla zipate vifaa zenye zinafaa kuwa nazo. Ngari icio ndĩracicokanĩrĩirie ciothe, ndĩracitura, ndĩracithondeka, ndĩracierũhia, rĩu njetereire mũndũ wa gũka gwĩkĩra indo icio thĩinĩ. Tondũ niĩ ndingĩthiĩ ngĩhenanagia. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.